Down by Chenge. Ngumutharano ya mũthia ya gĩkombe kĩa Victoria Cup ĩgathakĩrwo kĩharo-inĩ kĩa Nakuru Athletics Club tarĩki 21 mweri ũyũ ĩkĩnyita ũgeni timu ya bũrũri ya athaki matanyihĩire 15 Simbas na timu ya bũrũri wa Zimbabwe Simbos. And making this crowd Ũũ nĩ kũringana na riboti ĩrarekereirio kũrĩ nyũmba cia mohoro mũthenya wa ira nĩ kĩama kĩrĩa kĩramataga mũthako wa gonya gũkũ bũrũri-inĩ Kenya Rugby Union gĩkiuga kĩiyũkĩtie ikinya rĩrĩ arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũgacĩrithia mathako icigo-inĩ ingĩ nja wa kaunti ya Nairobi. A good scrummage from Kenya, working their way towards the line. Zimbabwe nĩo matongoretie rigi ĩno na points 17 rĩrĩ matigarĩtie o hambatano igĩrĩ arĩ gatagatĩ ga Kenya na Zambia wikendi yũkĩte. Good step from the fullback. Simbas nao marũgamĩire namba igĩrĩ na points 16 kumana na hambatano ithano iria mathakĩte makĩhota ngucanio ithatũ na kũhotwo ngucanio igĩrĩ. Uganda marũgamĩtie namba ithatũ makĩhota kũngania points 11 harĩ ngucanio ithano iria macemanĩtie na kũhota ngucanio igĩrĩ gatagatĩ ga Kenya na Zambia. Creative rugby and played wide, and this time going down, and it is a try. Nayo timu ya Zambia nĩyo ĩhingĩte ndari cia ngucanio ici thutha wao kũremererwo nĩ kũngania points ngucanio-inĩ ciao ciothe iria mathakĩte kĩmera gĩkĩ. Ngumutharano cia Victoria Cup ciarahũrirwo mwaka ũyũ thutha wa gũkorwo irũgamĩtio kwa ihinda iraihu. Looks like a simple try for the Kenyan side. Easy from the set piece. Handũ-inĩ ha Kameme TV mwĩgarĩko wa mathako rĩakwa njĩtĩkaga six pack Juma wa Kariuki.